wega riu nenda kinya Shinga Othaya County ya Nyeri studio tuna Kiroga wa Ūkūria niwe MCA muthure kuo Kiroga wa Ūkūria mwega hwaine muno wakiro atia kuhoro muno makiria natinda thayo ndatinda thayo nyuma Ūkūria Eldoret ni nyuma mathiko ma nyina wa murata wakwa senator wa Ūkūria Uasin Gishu Mheshimiwa Madago pole sana kwake ndagicoka ndagiuko na njocokerie ngatho cia mwanya muno ni kunyonera kanya gaka ni ndimetwo ngithii andu aingi muno my mother kadaitagwo migwi mutumia aitagwo nyina wa Kamau haria kia guthu andu aingi muno wa mukire ciothe kwa ujumla nenda cia mukira na thengiu na karibu sana ona ningura ni wega ni gwitikira guka tondu mwiroreri akoretwa akienda uke mathaa maya akuigwe uri okuga iguru ria maundu maigana ona enamo na muno andu akuria Shinga Othaya muri okuwa wega turi kwega muno na Ngai ni aturathimite na gatuteithia na andu acio ni nyenda kumacokeria ngatho cia mwanya muno tutio horo wa rucio tucio korwo wa Ngai no haria tumanitie nao hau niho nyenda kumacokeria ngatho cia mwanya muno tondu kuma ria multiparty okire bururi uyu na multiparty yagukire woni gwathurwo makanjura gucoka uyu kama MCA multiparty yothe gutire mundu no mweshinga mane macokia maita meri ni nie mundu wa mbere gucokio kogo wetamu ya kere Shinga the two term riu ruona na ngakimacokeria ngatho muno na mundu ndagicokagio ni kwaga kuruta wira ona tha ici tariu mwaka uyu twetereire tondu ni ngwiraga gavana witu ni etikirie tukoya miradi kuria matura tukarehe ECD ici tuciothe ndi ciethire ciringi milioni 10 tukwa tugicika renovation street lighting no tukwa tukimi enhance tukwa tukihigura thibitari ria haria karuthi na tundu kugwe no tugikara na tugukorwo ni ndambiririe uhoro wa kumarehera improvised seedlings nitukumahe mbembe tukumahe mboco ndendaga turehe nginya waru no gituika thoko ya waru ni shiki kidogo nikuo tukaba kumahe mbembe na mboco icio ni cia kuhanda mundu tukaintroduce mbeu na cia last year mbembe twa mahete ni ciekire wega muno riu maundu makihana uguo na andu acio tugitirithanagia nao na njira njega na riu kwa wendi wa Ngai na kwa wendi wao ni kema kiria ngoragwo ndu wakio kia UDA tondu gikorwo na gitumi ya ukorwo ngikiuma ni kiretirie andu moke meyandikithie itiria makenda kurugama 2027 na ndiriandikithirie ati ni ngarugama ta mubunge wa Ūkūria Othaya na ndirakiuga ndiendete gutangatha tene uguo no riu ria kiama kiraugie tuyandikithie ri ndirakiandikithia na ndirakiuga no wega nigetha andu mako ma interrogate ni mako mamenyerana na candidature yakwa na nginya na audition ingiri ona utuika tugithiaga ku through the Kiroga Thuku Foundation ni makuhota kuona mutongoria wa muthemba uriku actually na bara nyingi urona ngiuka tha ici ri cirongora ri ni tondu andu ingĩ maramenya the most experienced candidate wa gitikia bunge Othaya ona ni akorwo ari MCA no ni mundu wetagwo Kiroga wa Thuku ni bara iriku ci wagwa iragukora kundu kuria gwitu ri hari ni hatu heka mutuko kagite kuria town atio oguko mushemanio ukagwetwa MCA wa Shinga oguko kaundu ukagwetwa MCA wa Shinga na nyabe o hau ori oguo ri njokerie session ino na management ya Royal Media ngatho muno makiria tondu hari hingo ndiragwetetwo na njira njuru muno na makindumira reporters na ngiheana murugamo wakwa nani tondu ni hari mutongoria guthia kauga ati nie ndari umwe wa andu aria mabangite thariko iria yekire kuria witima na nie ri bishop urari horaritaire na bishop uri tha ici ni aratakwa personal friends riu toyo uriho ni omari aneneitu wa youth ya kanitha ni chairman wa development wa kanitha ya kwa gicagi actually kanitha iyo aratakwa ni moi ati ni ithimi ya kiviti nginya hari kinyite na turenda guka riu itina na mushutu ya kivia kugu guka kunjira ati ni no the big part kuhura kanitha wakwa it is an insult of the highest order gacoka ciana taru gwa katharika icio ciari kuu ri
ndathire ngiro ciana cia cukuru ta ithatu nicio ciarĩ kuo. I went to see those kids na ciana icio cianyonaga tulite ni more than 10 years ndikoetwo ministry ya ciana cianyonaga ona ikamba kurianwo ni maundu maria mangi mothe ikinjuhirira kuu. Koguo ndauga atiriri right of reply ndirahetwo ni session ino ri nindaugire mutongoria ucio waugire ti ni nderanagirwa maguthi kuhuru ni nderanginya president I withdraw miario iyo to ni amaheni riu ndiraki withdraw wite riu umuthi we have started formally wakiri wakwa ni amwandikire amwira alitract to riu andu maragia makirumanaga magicinuranaga but me what I want ni undu muhuthu muno ithe ndwauga ni ndariho gu support thariko iyo na athukiria na mundu wothe wakimwira utaru ndirathire handu kamau haria wa town nego mwanake njuria umothe mwathie gucina ku kuria njikaraga kamau harai na gicanjama mundu thutha meri okwario mundu akauga mundu ara tukumuingata guku anyitwo ni andu itura riu to ni andu tukorwo twi very close nao atuthuri na atumia na ndi macokirie ngatho makimutwara borithi cio cio athiraga utuku riu ngauga atiriri kiria ndinde na bata nakio wauga kiruga ni anyitanire no onanagia njira na nwe niona bishop itu ni ahurire na ndimwiro na bishop ona uhurire na video ona haria jikarite na ndaumire hau themo ya hwaine njuka Nairobi so tono uguo ri nitwakwira withdraw miario iyo kana ukiproof negere ona marakiri kuria kwa borithi magianire borithi details icio to it's not an easy thing undu ucio no tumengerwo ngero na niona njikigirwo ti uru muno ta ati andu aitu ciana ciakwa aciari andu atwitainwo no magirwo ngero ni miario rekreste ko unyikira ndauga ni atiriri wakiri wa kwandikire marua auga ni turakuria officially eheria miario ino yaga kweherio ri igoti-ini mundu ndathiaga atwina ni anjuru uthiaga ukauga atiri jaji mundu ni ajikitira kigenyo ati nini ndathire nginyitanira na tharika jaji tondu niwe uhetwo watho ni katiba wa mundu angigirirwo kigenyo ke gwaku ri jaji twitire mundu uyu okigirire uira wake wa kunania kiruga wa thuku hari undu anyitanire no maramari ucio haya ketukinyie hau ciage kinya igoti-ini jaji ni agagitwitua kuringana na uira uria agagitia kana agagitwarirwo uhoro ucio wa ku itura ria witima ni wahutirie ciana ukihutia atumia na ukihutia ginya athuri a kanitha ona anake na iritu ni ndaiguire ta kwabangirwo uhoro wigi uria andu acio mangiaririo amwe matire mona maundu ta macio hihi hari undu muri tatongoria o thaya mwaneka mweheretie ngurani cianyu cia kiuteti guthi kungetia ciana icio atumia acio amaitu aria matungirio tia gas ni mwena uria ndambiriirie tondu ucio niguo ndakionire wa bata muno ri ni mwena wa ciana ndathire tugitira kuna ciana icio kuu ngicitwarira present tugigithie you know twana twega ngithingituria tu uniform uguo haria ndagirie kuri shout haria andu aria anene ri na ndama understand tondu ndu ucio ni ndaigwa ndakaita ngakia understand kira magakara ma tondu nio makiriku ni nderite bishop witu who is my very close friend ngamwira bishop kanitha ucio na ni ndigwo uguo ati dinani ajuru no ni kanitha wangirikani go kanitha wakwa na niguo ndereirwo na ndaigwa nduritwo muno ni undu ucio ine ni kisi thikuthi andu acio tondu yakenda gukorwo ndi mubunge wao majiga gitikira na ngai etikire nderite bishop gutaru hathara yothe kindu giothe giathukirio kanitha ucio ni ndugamire urihe tidehe oko ni kuria mirango ni athukio kana ni ha no andu acio ndu aria marakarite ri matigo matigwe na muteti ono mwathi akamateithie no ngiuga atiri Kamau turiganu ni gukwira undu uyu ni accusation ya kwira nene muno na mathira makwa maria maingi haria marokira kura twika ndimona ta president William Ruto na deputy president Professor Kithure Kindiki that's a fact na president Ruto ri thirikari yake ri ni depart yayo na njira nene muno tondu ni twarikia gwitha president Ruto aduire thema mathuri twa kiama kia UDA na gituika member wa NEC na thini wa NEC ri ni kutugi supportaga president no do ya kuma implementation ya maundu maria meku
gwitu kwambĩrĩrie cingari ĩtondũ president tũmũkĩmũtara maũndũ megiĩ bũrũri mũgima no gwitu cingari aikaria gwitu nĩ moĩ ona kũu thaya atĩ twatigirwo na bara tondũ gwatuĩkaga thirikari ya Jubilee maugaga mwanake ũyũ tũtingĩthi twĩke maendeleo gwake nĩ kuonia ma-MCA marĩa mangĩ no makararie thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo na matoro maendeleo kwa twatigirwo na barabara ya hau ya kuma Kariki gũthiĩ Shinga Dam gũthiĩ Kagisha kwambatwo Mũirũngi president Ruto nĩ aramĩaka thaa ici tũgĩtigwo na bara ya kuma harĩa Mairo gũthiĩ Karothi Gĩthagara tũgĩtigwo na bara ya kuma Kĩnũ gũthiĩ Kariko kũringa Rũrũgũti tũgĩtigwo na bara ya kuma Kagisha gũthiĩ Iria ũke ha Shinga Boys ũringe Gĩtũndũ gũthiĩ Nyamare bara icio rĩ niĩ mũcemanio wa mbere wa NEC gũthiĩ ndathire mũnene na karisti gacio ati ona mũmbunge witũ akĩbuatĩra mwena ũyũ rĩ niĩ na nĩ ndĩrabuatĩra ũyũ ũngĩ twĩna mũradi wa irrigation kũrĩa gwitũ andũ a gwitũ rĩ nĩ mũĩ mũradi ũcio ndũkoretwo ũthiĩte wega no president rĩ tarũ macera marĩa mothe president yũkĩte kũu niĩ ngoragwo ndĩ party ya ũhoro ũrĩkũ ũcio kũu ngauga atĩrĩ Kamau niĩ na Ngai nĩ arona ngoro yakwa ĩrĩ very clean na andũ a gwitũ nĩ mũĩ niĩ wendo ũrĩa ngoragwo naguo harĩo ngauga ũrakwamire ati ndingĩhota gũthiĩ kũmĩkwamũra ũranjĩra nyume haha he thirikari ngĩhoera andũ kĩndũ njoke twambagĩrĩrie tũinage rwĩmbo rũngĩ haha rũtaramenyeka Kamau kũrĩa gwitũ tarĩ andũ aitũ nĩ moĩ niĩ ndatũraga inegene na mbara na thibitarĩ ĩrĩ hau ya Moi Kibaki ona nderagwo atĩ nĩ thibitarĩ he mũndũ henanagia warĩ mũtongoria kũu ahenanagia atĩ ndaugaga atĩ ndirenda thibitarĩ yũke o thaya kaitĩ na kĩongo kĩega ũrĩa ndaugaga na ona thaa ici no ngugĩra haha niĩ nĩ ndũrĩte njugĩte thibitarĩ ti therũ koguo rĩ ndũngĩiga mũndũ hau atĩ to nĩaga mbeca mũmũhe nĩ kũmũraga mũramũraga thibitarĩ ĩyo president Ruto arokire aratũhe thibitarĩ ĩyo level 6 hospital na ngũrĩkĩrie na kiugo kĩmwe nĩgetha ũnjũrĩkĩre kiugo kĩngwĩre hena ciũria ingĩngĩre tũrĩkia na twĩna ndagĩka ithatũ na ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thirikari ciothe iria cia nombo bũrũri wa Kenya Nyeri ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yakorwo na andũ aingĩ me thirikari-inĩ tarĩa twĩna ũmũthĩ ũyũ no ngenda ngũgweterio nĩ rũga ndũrĩ mathaa nĩ ũrĩ magweta rĩa ndĩgweta rũcinĩ nĩ ũguo thengio mũno kĩroga wa thukũ na ndona ũcenjetie nginya mwarĩria waku rĩ hena ũndũ ndona ũcenjetie ti torĩa kũrarĩ na hau kabere ndĩ wandana mawĩtho ma wazimio ndĩ ndio wazi tanjira atĩrĩrĩ ciũria igĩrĩ tũrĩkie mbeca cia nduthi anake nduthi nĩ maranegena gwathire atĩa ũrĩa gwathire rĩ mbeca ciao ũrĩa gwathire rĩ nĩ president hingũkĩte harĩa Kariki arĩ deputy president tũgĩaka building ĩrĩ hau koguo president oka rĩ agĩcoka akĩndũma na mbeca ho koguo rĩrĩa nyũmba ĩrarĩkire rĩ tũretha mũnene tũramwĩra no tũkwenda ũke atũhingũrĩre auma harĩa nja wa kanitha rĩ anake nduthi haha Kariki rĩ he nyamũ macurĩtie bana macurĩtie yandĩkĩtwo president William Ruto two-term mamĩcurĩtie in fact mathiĩte gũkomba mbeca cia gũcuria gũthondeka bana ĩyo ũrĩa mathire gũkomba akĩmenya nĩ ngũmũthondekera ndikũmũrĩhia mamĩcuragia hau ta bendera kĩroko ĩkanũrwo hwaĩ-inĩ wiki nyima nginya president agĩũka president amĩona rĩ agĩkena mũno akĩmenya nĩ wapange akiuga wapi Thuku nginya gavana marĩ hau akĩnjĩra we Thuku nitakutuma na 1 million na akĩorota bana upelekee wenye hiyo bana rĩu rĩ ndeto ikiuma hau na agĩthiĩ akĩnengera mbeca icio no ndeto ikiuma hau rĩ igĩthiĩ hĩ atĩ nĩ andũ a nduthi maheirwo mbeca no niĩ nĩ ndaheo instructions nĩ president atĩ mbeca nĩ cia andũ a Karĩ koguo mbeca icio eventually rĩ to rĩu ndaneo rĩ ndambire gũcitwara borithi ngĩcigama oiga amori no ĩro Sunday na gũtirĩ bengi ngĩcitwara amori ikĩhingĩrwo kũu mũthenya ũngĩ tũgĩtinda gũtua na mũnene ya development kũrĩa marũa twakĩrwo ndaraca tũgĩthiĩ kumĩrandi ya thirikari ĩragĩkwo mũthenya wa Tuesday rĩ ngĩtia na kia cia Kariki account yao ya bengi ngĩthiĩ borithi thigari kĩnjoi kĩndora kĩ rĩu hingo ĩyo rĩ story ĩrathiũrũrũkia atĩrĩrĩ na anake makainsaitwo mũno andũ thiku gwitũ
ni muraheirwo mbeca nä kä rå ga rä u ciathi kå gayanä rwo kå rä a kwa DC tondå ndaugire anake acio mwagä citi yao kwa DC na tå gä thiä na må tungatä rä å gä two Canon Bailey nä we Canon witå wa kå rä a Kariki na mangä tigå gå thiä na ndio maiganona rä u twä kå u rä nä guo anake andå thi mokire mayuka hau bara na othigari ngä magiria kå ingä ra mara kä ruma nä rumi njå ru må no rä u marauga ndä mane mbeca na ingä mera ona må ngä njå raga ndingä må ne mbeca itarä cia na mbeca tå tianä ire andå acinga twanä ire andå a Kariki to president nä andå a Kariki ahe no nä wega hau njongere tuo kä mwe tukamå njä kä ria å thaya rä he kamå tugo gataroka wega ngari ra gå thire må ndå na nä mahä tia må no guo kå gå tha må ndå ngari ä kururä tie å kerehwo borithi ä racinwo rä u nä mwate cira å cio tondå å iro hagä korwo kå gå kä gä a na taribu cia maä rä rä tå tindä kä te andå a maä biå nä getha mbei ä gå ithio rä andå mayuka hau å guo mandiendia maicaikaga andå hau mayuka magä cina kwa maä cira witå wakwä rä ire hau no nginya andå aitå matige å horo wa kuoya watho moko-inä ta rä u rä ithuä tå reria andå må cemanio wa DCP nä å roka hau må tikaå hutie rä u rå cio ithuä twä na witå wa UDA må ndå wothe å rarå gama na tigiti itä icio tondå polisi tå rarå gama andå twendi twä na må cemanio witå harä a CDF na ndamera andå acio magoka na tondå kå ratuä ka må cemanio ũcio no å kä othogothwo rä må gå kä å ria kä o må ndå athi kä ama-inä gä ake thengio rä u wona mwarä kia må cemanio wa rå cio kä rogo wa thuku rä nä ngai nä agatwe kahinda kangä kä å ria kä rä ngä akå ria ndarä rä rie ngakå ria hä ndä ä yo ndå ria wagä tigä te ingä inya ndå ria å tigå ithatå ingä inya nä mathaa mararega ngå ria no no ingä akwä ra atä president nä aretä kä rire nä agä tå cainä ire autonomy bill nä getha tå hote kå oversight andå wega na tå ramwä rire andå aitå nä mararä a thä na må no å horo wa basarä tondå kuma kauntä ciagä kå heana basarä ciana nyingä ona andå nä moä ciana nä irarä a thä na må no kå rä a na president nä agä tä kire nä gå cokio na å horo wa ward fund nä getha tå rä a nyä rä gavana kahiga agä kaga akahe ward ciothe mbeca ward fund nä gå tuo constitutional ä gä thiä kå ndå guothe niä njä re andå kamau maige thayå na må ndå å rä a endaga gå support katiba itå nä kå hete rå tha rå u we te rä u wetå ragwo rwa azimio na ingoragwo ndå wa thirikari na twacemete gakä geithagia tå tirwaga thengio kä roga wa thuku asante sana na nä ndakena nä å ndå waku na he å ndå ndathoma nä ndona nä å cenjetie må no nginya mwarä rie nä å rakinya makinya motongoria nä å rakinya makinya motongoria thengio må no reke tå kinye hau nä getha tabarä ra ya wathire kå yå ke njä tegwo kamau gwa kang'ethe na Liz Wangarĩ nä å cio må no nakä na moko tita gå kå kumagwo. Asante sana. Thank you very much.